Kwamurwo na kwambĩrĩria kũruta wĩra kuwacirithania magoti ma gucokia ciira riko nĩ gũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhũthia mũrigo wa maciira igoti-inĩ rĩrĩ, maciira marĩa mamwe moete ihinda iraya gutuithanio. Akĩaria harĩ kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya mũcemanio na acirithania mũgwanja igoti rĩrĩ rĩa gucokia ciira riko, Mucirithania munene Martha Koome augĩte rĩu imwe wa ceceni cia magoti na iria itakoretwo na igoti rĩa gucokia ciira riko nĩ igũkorwo ikĩhingũrwo gũkũ ingĩ njerũ ikiambĩrĩrio. For the judiciary, we are committed to having the Court of Appeal in each region of the country to ensure easy reach to litigants and advocates. Due to the shortage of judges, we had not been able to establish the permanent bench at Nyeri. Now that you have joined us, we are moving to re-establish the bench at Nyeri and go a step further and operationalize a permanent bench at Nakuru, which has a new court building, including infrastructure designated for use. Kũringana na Koome, igoti rĩrĩ kaingĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mũthia kũrĩ maciira maingĩ, rĩu akĩũria acirithania aya erũ kũruta wĩra na kĩo, amu mũingĩ ũkoretwo ũkĩnyotera ũtungata wa naihenya na wa hakuhĩ wa igoti. It is considering this that in the judiciary's vision, the social transformation through access to justice, we have indicated a target of conclusion of cases within 3 years at the trial and 1 year at the appellate level. This is ambitious, but we have to dream and we have to aim high. Kwamũrwo kwa aya mũgwanja gũkĩte rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kũrĩa maciira kĩhĩri ma gũcokia ciira riko matanyĩtwo kwĩyumĩria kumana na maumĩrĩra ma ithurano. We must also ask ourselves how we can move faster and catch up with everybody else, because we cannot be left operating in a silo. We must move at the same pace of development and transformation. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.